Orere ngigĩ irathi na mbere gũtharĩkĩra kaunti itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, aikari kuma mĩena itiganĩte ya kaunti ya Baringo no hathara maratara. Aikari aya nĩ morĩtie thirikari ĩmateithĩrĩrie harĩ kũingata ngigĩ ici tondũ irarĩa kĩrĩa gĩothe kĩ mũgũnda-inĩ. Hii pitu unaharibu mimea na unaharibu kila kitu, nyasi, matawi ya miti, mboga na nini kadhalika. Kama sasa ukikula matawi ya miti yale ambayo wakati wa kiangazi tunawakatia ng'ombe wetu, sijui tayesa iko na poison au nini. Jameni, national government, county government, utusaidie area hii. Aikari nĩ marutĩirwo mũkana matikarĩe ngigĩ ici, gĩkũo atĩ no icũngĩrĩre mĩrimũ itiganĩte tondũ kũrerĩkana atĩ ndawa iria irahũthagĩrwo kũhuhĩra ngigĩ ici nĩ ũgwati kũrĩ ũgima wa mwĩrĩ. Tulisikia ya kwamba mahali alipigia Kiboino huko chini watu waliweka spray, na tunaogopa ya kwamba labda kama waliweka spray watu hawezi kukula sababu naweza kuumiza watu. Mwena-inĩ wake MCA wa wodi ya Tenjes Silas Tochim nĩorĩtie mabũrũri ma nanja gũteithĩrĩria Kenya kũhũrana na ngigĩ ici. This is a catastrophe. It is a pestilence which needs to be addressed. We cannot address this issue. Serikali haitatusaidia. Hawa watu watakula nini? Wanyama watakula nini? We need to address this issue. International organizations like World Food Program, Wildlife Services, and those conservancies who've been very active in this to retain these locusts and also to address the issues of wananchi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njoki wa Njoroge.